Good evening my good people. Tata wanyu wa Ngogoyo ni acokereria ringi muthenya wa muthi na ni mwihoka wakwa ati haria hothe muri Ngai ni amumenyerire na ni amwigite wega. Ndimwiraga muona tata wa Ngogoyo mukamenya okite na maundu mega, okite na ndumiriri thaka biu ya kwagirithia ihiko, ya gutuma andu mendane makiria, na nikio ndacokeria muthenya wa muthi na kuri aria tutonanite ndimwendithirie oro ringi mwaka mweru mwega, mukorwo na mwaka mweru wa irathimo nyingi. Muthenya wa muthi tata wanyu ni acokereria na maundu maingi muno maria ndirenda twariririe, na itana introduce channel yakwa ri muthenya wa muthi ndenda kwaririria uhoro wake we mundu meri. Do you know the secrets of satisfying a woman? Niwe secrets cia go satisfy mundu ucio waku mwinake? Niwe secrets cia go satisfy mutumia ucio waku mwinake? Kana umwikaga o umwike tu no ndui kana ni atwikaga satisfied kana ndui kana ndatwikaga satisfied? Ni wamenya ni kuri secrets cia go satisfy mutumia, ni kuri secrets cia go satisfy mutumia, na ici nicio ndenda kwaria muthenya wa muthi. Koguo boy child, karibuni sana. Ndawire ngumurumbuya until the last minute, no mwaka mumenye uria mwagiro ni go satisfy atumia. Kwa hoteka tokorwo ringi wikaga mutumia agakurira, wa munda mutumia umuthi mutumia akeohora agathie, wageria kumuhurira thimu akarega gukuoera thimu, ukariga niki kirathi na mbere. Tokorwo akomire nawe na ndatwikire satisfied, ndenda twaririe nigetha umenye uria ungi satisfy mutumia kana uria ungituma mundu ucio mwinake atwike satisfied. No itanambiriria tetekera gwika atiriri, goshare like na go subscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na wona weka uguo ri Ngai ni egukurathima muno na ndimucokerie ngatho ni tondu wa unyitaniri wanyu na ni munyitiriire. O ringi ngacokia ngatho ni tondu ti undu wa kawaida mutigete channel nyingi no mugoka kuri channel ya tata wa Ngogoyo tondu ni murenda tuthome turi hamwe. Koguo itikira goshare like na go subscribe, witikira kuhinyaga kengere nigetha nda upload video ri ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video. Uhinyaga kengere nda upload video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo ni video iyo. Ni andu aingi muno manyandikire message makanjira tata wa Ngogoyo ithu tutiraigua Gikuyu, turaigua nini, no uturumbuye na channel ya Githweri. Kwina channel ya Githweri ireita Pendo TV. Ugithi usearch Pendo TV ri ni ukuona maundu maria ndirarehe hau. Already it is working na subscribers almost 300. Koguo ni kindu ikoretwo githi na mbere. Thi uga search Pendo TV na wona amesearch utaraigua Gikuyu ri hau ni ukuhota guteithikira ho. Karibuni sana siku ya leo nigetha athuri mumenye ungihota atia go satisfy mundu ucio mwinake nyumba, ungihota atia go satisfy mutumia yaku, ungihota atia go satisfy mwendwa waku. Ndimwiraga maita maingi sex to gwikana tu, sex ni ri maundu maingi muno, na ungika mundu na mundu ucio agigukena ri mundu ucio na kumuona ndukamuona ringi. So kando na gwikana ri, kando na kuingira thiini ri, ni hari kindu gitagwo satisfaction. Andu mekaga sex ni tondu wake, no mwaka o satisfy mundu ria mwinake, no mwaka o make sure mundu ucio mwinake ni akate ni akena na ni igua wega. Hihi we ri umenyaga atia mundu waku ni akena, kana umenyaga atia mundu waku ni iganira hindi ria mwekana nake kana hindi ria muratamura nake, umenyaga atia? Secret ya mbere ya gutuma mutumia atwike satisfied sexually ni ino: mutumia niendete kuhutahutio muno. Koguo undu wa mbere ni wambe understand mutumia waku, tamba understand muhiki waku, tamba understand mwendwa waku, tamba understand mutumia waku. The moment wa understand mutumia ucio ni kumusatisfy. Understand ni kuga atia? Tamba umenye understand mutumia waku ri ni ha ahutagio akaigua wega, ni ha ahutagio akaigua ari satisfied. Ni tu maundu turiku angiko aigua ni atwika satisfied. Tondu ni hari tu maundu ungika mutumia wone ni aboeka, na ni kuri tu maundu ungika mutumia ature agucaragia. So undu wa mbere ri understand mutumia waku. Mutumia akwendete kuhutio ku, ni endete kuhutio nyondo. Mutumia waku ri endete mutumia wakwa ri endete kuhutio ku, ni endete kuhutio ndoe. Mutumia wakwa ri ni endete gukiso, tondu ni kuri atumia matendete gukiso, na wahota kumutwarira minuka agwike ati aku brush off tondu ndarenda gwika ati ndarenda gwika atia
kiso. Koguo no mwaka wambe uchunguze, wambe wike utafiti, umenye mundu waku ri endaga kuhutio ku nigetha atuike satisfied. Wahota guthii kuhutia iniuru na korwo nie ndirenda kuhutia iniuru, wahota guthii kuhutia thende na korwo nie ndirenda kuhutio thende, wahota guthii kuhutia matu na nie ndirenda kuhutio matu. O mundu ni ari part yake iria endaga kuhutio nigetha agatuika satisfied, na ni wega muno umenye ni part iriku ya mwendwa waku angihutio atuike satisfied. Na ni ugwati munene muno ungikorwo wi muthuri ndui mwendwa waku endaga kuhutio ku nigetha agatuika satisfied. Ni wega umenye kuria endaga kuhutio nigetha ageka nigetha atuike satisfied. Tati ugerie kumuhutahutia na ndukurigo ni hari mundu ucio waku endaga, tondu ungimuhutia handu atuika satisfied nukuona nginya ni thirumuko, ukuona ni ambiria kwi behave kaundu. Koguo ri undu wa mbere ri ni wambe understand mutumia waku ri endaga kuhutio ha, mwendwa waku ri endaga kuhutahutio ku, endaga guthwathwo ku nigetha atuike satisfied. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ni gutis mutumia. Gutis mutumia ni kumwika atia thaka na mutumia muegeke. No ugire kwegeka mutumia ni mehia. Ndumwegeke, mwegeke makinya, mwegeke guku njohero, mwegeke njegeke nigetha umenye sensitive part yake ni iriku, nigetha mutumia ucio ringi atuike satisfied. Ni wega kwegeka mutumia, tondu the moment wegeka mutumia ni ukuhota kumenya mundu kana ni atuika satisfied. Tondu ungikorwo ndiratuika satisfied, mundu ucio ni guguikia, no ungikorwo mundu ucio hari wa muhutia na aratuika satisfied kana ni arigwa aiganire, mundu ucio ni gukuhimbiria egukuhimbiria na ariendaga umuhutie hau. Na thuri ni kwenda mwambe mumenye undu umwe, ungana hindi ciothe hindi murekana na mutumia waku na maita maingi akwiraga hutia hana, hutia hana, hutia hana, ni kuonania mutumia ucio hindi uramuhutia hau ni atuikaga satisfied. Koguo mugatigaga ignorance. Hindi mutumia akwira hutia hana, ni aramenya kiria kiratuma akwirwo muhutia hana, ni aramenya wona wa muhutia hana ri ni egutuika satisfied. No na inyuĩ maita maingi ri mutumia akwirwo muhutia handu hana ri tiwe wendaga kumuhutia, wendaga gwika we uria urenda gwika. No maita maingi ungigwa mutumia agikwirwo menya mutumia hari wa muhutia ri, ungikorwo wahutia noe mutumia ukona arakwira hindi ciothe ndenda uhutagie noe uhutagie noe ri, ukamenya hau niho weak point ya mutumia waku na hau niho ahutagio agatuika satisfied. Koguo undu wa keri niki itikira guticaga mutumia waku. Muikarite nyumba gutisi mutumia waku ti mehia, gutisi mwendwa waku ti mehia, na ndiwe niki gitumaga andu metiganire. Ungikorwo ni mukomanite no ungikorwo ni mwikanaga no ungikorwo ni mwikaranagia ri muretiganira ni tondu waki, ndureke mundu waku akutisi haria arenda gugutisi, tiga kumuhingiriria, reke gutisi haria arenda gugutisi. Koguo iyo ni point number 2 kana secret number 2 kuri men, na ni wega gutisi mutumia waku nigetha ahote gwika atia, nigetha ahote gukenerera ndamurano. Iyo ni secret ingi ya gutuma mutumia akenerere ndamurano. Secret ya gatatu ya gusatisfy mutumia ni iriku? Wawita mundume, have you ever expressed yourself? Uri weji express kuri mutumia waku, uri wamwira ni ngwendete my dear sweetheart, ni ngwendete baby we wakwa, ndi nawe ni njiguaga njiganire. When uri weji express mbere ya mutumia waku, gutiri kindu gikanagia mutumia ta guthi kweji express mbere yake, tondu ni twendaga kuigua. Mutumia ni endete kuigua muno, baby ni ngwendete. So hindra ureji express mbere yake ri, mutumia ucio ni utumaga nginya eke ati akwiririe makiria kana akwihimbirie makiria. No riu ri we ona nduri wera mutumia waku ni umwendete, ona mutumia kirite gakuo ndungimwira ni kega, yani we wikaraga hau oro uguo. Ni wega kweji express, andu aingi ona matiui kweji express by the way, ona nduri wera mutumia waku ni umwendete, mutumia waku nduri wamwira ni umwendete, ona ndi waku na mwinake nyumba, no nginya gutumura kanua umwire ni ngwendete sweetheart, ni ngwendete my dear. Kiugo kiu guti kindu kingi gupost kwira mundu ni umwendete, ndumwira ni umwendete ria mwikarite nake hau uguo, ndumwira hindi atu nawe ni ungenagia, hindi uri iguru, hindi ureka ati uramwika, ndumwira my dear ndi nawe ni njiguaga njiganire, ndi njiguaga ngenete ndi nawe, ndumwire tumaundu ta macio tu, mwire ona ndi ndacemania na mundu wi mwirite uyu waku, ndi ndacemania na mundu wi gaciputa gaka gaku. Koguo mutumia ni agia na confidence. Iyo niyo secret ingi ya gwika atia, secret ingi ya gusatisfy mutumia. Hindi ria wamwira ni ngwendete, ku express ko wi mundurume, it is good to express yourself. Mwire tiga kwenda gukira, urakira ukereu. So it is good, express yourself, na hindi weji express ri, you are going to satisfy that woman sexually. No gatigaga ku hide feelings ciaku kuri we.
arume maita maingi ndio niki gituma muhithe feelings cianyu kuri atumia kana kuri ahiki ni wega ku release feelings ciaku kuri mundu. The moment you release your feelings to that person, mundu ucio wendo wake ni wikaga ate, mwendo wake ni wongererekaga, intimacy yanyu ikakata ikaruma nega koro iri nomu makiria. Kogo ni wega wika ate, ni wega onawe ugathie kuri we, you release your feelings to her, amwire uri oraigua. Ni wega ku release feelings ku tiga kuhingiria feelings icio si release kuri mundu ucio mwenake nigetha mutumia umusatisfy. The moment you release feelings kuri mutumia ni atuikaga satisfied tondu ni amenyaga atiriri you value her na nduri na mundu ungi, niwe tu wiki mwenake. Undu ucio ngenda kwariria ha ni undu wake secrets of satisfying a woman. Undu ucio ngene go compliment mutumia ongikorwo ni urona ni ehumbite wega ta tata wa ngogo uyu uahana, compliment her. No menya ni kuri tofauti ya mutumia waku ri winake nyumba na ni kuri tofauti ya atumia aria makoragwo street-ini. There is difference between andu acio mari mutumia uria wi mucii na mutumia uria wi street-ini, ni gukorwo na tofauti. Koguo mukorwo mumenye no muhaka mutofautishe andu aya eri matingihanana. Undu wa mbere, mutumia hindira wa mu compliment ri mutumia ni agiaga na confidence, akagia na kwitikia haya ndina mundu ungihota kuni compliment. To mwaga compliment ni mundu wanja, muthuri kwa uria ndinake nyumba ni arani compliment, mwendwa wakwa uria ndinake nyumba ni arani compliment. The moment wa compliment mutumia, she will pay attention to you. No gikorwo nenda mutumia pay attention to you, compliment her. It is not hard kwira mutumia atire ni wihumbite wega. It is not hard kwira mutumia atire wina gacwiri gathaka. It is not hard kwira mutumia atiriri wina gothio gathaka. Mundu ucio no korwo nduma no thi muthakari ni agia na confidence, na the moment agia confidence ri ona hindira murekana ri akuheaga erutire, tikubahatisha akoragwo akibahatisha, akuheaga erutire ni tondu wa kindu gigwitwo kindu gia gwitwo compliment. Riu maita maingi urega compliment mutumia waku ona ehumbaga kuo kega ndungimwira wi muthaka, no athire na guku nja ni kwathia u compliment ni andu. Menyera u compliment mutumia waku, because the more you compliment your wife, the more you compliment your partner, the more the confidence she gains. Orio rathi na mbere na compliment mundu ucio niguo athiaga akigainaga confidence. Koguo we muthuri ngwiciria maundu maya ndaririria haha ri ni maundu mabata muno, ni maundu mangiguteithiriria kumenya secrets, the secrets of satisfying a woman. Dauga secret ya mbere ya satisfy mutumia ni iriku? Secret ya mbere ya satisfy mutumia ni kwamba understand mutumia waku, umenye mutumia uyu ri, umenye partner yaku ari endaga kuhutio ku. Iyo niyo secret ya mbere ya satisfy mutumia. Secret ya keri ya satisfy mutumia ri ni gutis mutumia, tiga guthii ikara hau nde, kiss mutumia as much as you can. Secret ya gatatu ya satisfy mutumia ri ni iriku? Expressing yourself. Mwire mwendwa waka ni ungenagia, ngigwika ni njiguaga wega, ona ndi ndacemania na kameta gaka gaku ni special, gaka gaku ri gatihana turia tungi. Menyera kuji express no kamwira uri oraigua. Menyera when you kwitura ukamwira uri oraigua, you release those feelings to her, ukamwira ni drake na ni deigua wega. Ucio ni undu iyo ni secret ya gutuma mutumia atuike satisfied. Ewe ngenda wa niriku ni aku release feelings ciaku, release feelings ukamwira uri oraigua. Ya gatano na ya mwisho niriku? Ya mwisho ni odakwira ya compliment mutumia. Compliment your partner regardless of how she looks. Learn how to compliment that woman, and the moment you compliment the woman, she will draw closer to you na wendo ni ukuongerereka. Muthenya wa muthi gukinyia hau, oro ringi ndimuririkania ni wanyu tata wa ngogo yo Eunice Nyambura N, na ndimwire ni ndimwendete muno. Mwaka mweru ni ndetikia Ngai maundu ni megukorwo mega na ni tuguthii haraihu ta channel. Ngai ni egututeithiriria na kurumirira unyitaniri wanyu ri no tugukinyukia ikinya. Na ngakena muno ni tondu ni andu ingi muno marahurira thimu, to muthi ni nyamukirite thimu nyingi muno na ngaigua ndi mundu mukenu ni tondu ni murarumirira maundu maria turaririria haha. No ngikorwo nawe wina undu ngenda twariririe ni wega urehe, ni njingagiria mundu nja, ni nyenda guthikiriria mundu.
tukinya hau hwaini wa muthi o ringi ndimuririkanie ni wega gushare like na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo na ndina channel ya Githweri iretwo Pendo TV channel ya Githweri iretwo Pendo TV ko ndirirehaga maundu ma Githweri andu aria maranjuragia channel ya Githweri ni ndamuhingurira iho Ngai amurathime muno na oro ringi ndimuririkanie muhinyaga kengere nigetha the moment I upload video igagukinyira na ihenya Ngai amurathime muno ni ndimwendete muno shalom shalom shalom